Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukua, wewe nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe mshauri. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema, wewe utaendelea kuongea. Nĩ tariki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Kwambo atomwe 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwekaribu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arutwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra,
irabu ine gutakire kuhingure mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira watumwo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithuĩ kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga no roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie no gekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria we ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaigua na makaũtaũkwo.
ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ohonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova, mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Saitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtũũrania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova, nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki.
Nindakwenyihiria muno munene wa nene we utacenjagia no tagarurukaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene. Nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru. Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ. Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
nä kå rä mabangä irwo wonje nä caitani å tukå wa må thenya wa å må thä nä ndakanja wonje å yå thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru nä kå rä marathä rä rio maroho ma mathä na ndamaruta cioho-inä ici cia mathä na thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru nä kå rä angä marä twa mao maneanä two go-inä na å ragå ri-inä na å hoi-inä wa mä hianano twaruta marä twa maitå runguru-inä rwa iria twaruta marä twa maitå tå buri-inä twaruta marä twa maitå å hoi-inä wa mä hianano thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru nä kå rä angä nguo ciao ineanä two nä kå rä angä mbica ciao ineanä two Jehova må thamaki wa thamaki tå thamakä re nä tondå nä å rä hinya na nä å rä å hoti hinya wohoi wa mä hianano ndå rä å ndå gwä kana ndå rä wä ra å kå ruta igå rå rä a tå ra å rä a tå ratå ra thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru nä kå rä moheirwo nyå mba ciao nä kå rä moheirwo biacara ciao nä kå rä moheirwo ciana ciao ndohora maå ndå maya mothe ndä kä gongona-inä gä kä mwathani ngä tä kie torania nä waku we å yå irwo nä tha na we å yå irwo nä å tugi wä gocithie na wä onanie nä tondå nä å rä å hoti mwene hinya na mwene thayå å hora kä rä ndä gä kä nä tondå nä gä aku rathima andå aya nä tondå nä aku wä oere wä onere nä tondå nä we wä thuragä ra rä twa rä aku rä rotå gä ra må no rä twa rä aku rä roneneha må no Ngai kä gongona kä a matu-inä nä kå rä mageretie makaremwo kuma å må thä nä mekå hota thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru wä Ngai å tacenjagia na wä Ngai å tagarå rå kaga ndaingä ra mathibitarä-inä mothe må thamaki wa thamaki marä a marä bå rå ri-inä wa Kenya ona marä a marä mabå rå ri-inä ma nanja ndohora athuri aya makomete kuo ndohora atumia aya makomete kuo ndohora anake aya makomete kuo na irĩtu na ciana nyinyi Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana ĩno ĩrarĩtie athuri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno wĩke maũndũ manene wĩgocithie Ngai wakwa mwathani wakwa we ũtũũraga muoyo we wĩyonanagia reke ũtorania waku wonekane Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro citũ thamakĩra meciria maitũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai na ndoiga ũhotani nĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ gĩkeno nĩ gĩaku nĩwe ũrekagĩrĩria ũtorania nĩ waku nĩwe ũrekagĩrĩria nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Roho wa maheni thĩinĩ waku tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We wanasukuma, nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. nĩ tariki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ iraitithagia
nira hetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginyagia gakuhi. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi bata. Wewe unajua umekula, umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o amwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria
ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩire kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Mwĩna thayũ wa Jesu Kristo na mwĩna hinya wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo na nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na nĩ inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai witũ. Na inyuĩ no inyuĩ atirĩrĩri bũrũri. Mwathani aromũrathima na aromwĩhokera maũndũ manene, na Ngai ũyũ arotwarana hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Wĩ karibu sana na uigue wĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkwagĩrĩire kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũthome, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndĩrakwĩrire rĩu nĩtwacenjia ibuku rĩa Ezekieli, na ngwĩciria aingĩ anyu tondũ nĩmetagĩrĩra tũthome hamwe nĩmũgwĩtĩkia na nĩtũkuganĩra amen, tondũ nĩtwaingĩra Ezekieli chapter 10. Ũhoro ũrĩa ũrarĩ hau nginya chapter 9 nĩ wathenga.
Rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ ũngĩ mũritaritũ na ũhoro-inĩ ũngĩ wa gĩkeno ũgĩtarĩrio na ũkĩheanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Roho wa Ngai tũgetĩkĩre gũthama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrathime no twĩke maũndũ mega. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai wĩtĩkĩre tũkũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko. Ũhoro ũrĩa tũrorete gũthoma haha nĩ mũritũ, na tũtingĩtaũkwo nĩ ũhoro wa matu-inĩ tũtataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtingĩtaũkwo nĩ ũhoro wa matu-inĩ thĩinĩ, nyũmba ya ũthamaki thĩinĩ, tũtaguũrĩirio nĩ mũndũ ũmwe wakuo. Na tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũtũgĩragĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai, he ũmenyo na ũtaũku na ũũgĩ, na ũnjiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndetĩkia wĩ mwagĩrĩru Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 10, ndameneana moko-inĩ maku. Ndetia ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na ndahoya kũgitĩrwo nĩwe mũno Ngai na kũhithwo nĩwe, nĩgetha hote gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Gũtiramakania kũnyitanĩtwo moko gũkiugwo atĩa kana gũkĩrwo atĩa igũrũ rĩakwa, ona kana igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũndathimĩire, tatĩ we wĩ Ngai na nĩwe mũrathimani. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe njetereire ũtũranie mbara, tondũ tũraga ũtũranĩtie. Tũrũaga mbara ĩhotanĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria arĩ we Ngai, ndongoria arĩ we Mwathani, na ũndambũrũkĩrie guoko gwaku kũrĩa gwĩtha, kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuna. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10, nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo
ona tukiruta kugerera maandiko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama. wewe utasimama Nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndakena nĩ kũmuona na ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10 na tuthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Gũkena na kũrathimwo nĩwe na niĩ tũranyitanĩra gũthoma ũhoro ũyũ mahinda maya, tondũ nĩ ũhoro wagĩirwo kĩene na nĩ ũhoro ũthararĩtio mũno, na tondũ Ngai witũ nĩ atwendete nĩkĩo aratwĩtĩkĩria gũthoma kiugo gĩake, na tũrathoma hamwe, tũkorania hamwe, tũkerana hamwe na tũkerathimĩrwo hamwe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 na nĩ tũrĩkĩtie Ezekieli 9 na tukĩambĩrĩria Ezekieli 10 nĩngĩhoya Ngai atũhe roho wa kĩririkano, Ngai atũhe roho mũtheru atũrute arĩ we, na tũkorwo twĩ serious kũnyita maũndũ marĩa tũgũthoma, tondũ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na nĩ hinya mũno ũriganĩrwo nĩ ũndũ ũthomithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩ hinya mũno kũriganĩrwo. Maũndũ ma mũndũ rĩngĩ nĩ mariganagĩra, no maũndũ ma roho ũrĩa wa ma matiriganagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũthiĩte wega kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, tondũ tũkoretwo twĩ hamwe mũno na tũgagĩkorwo tũrĩ na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Thĩinĩ wa Ezekieli 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, rĩu oya ibuku rĩaku na woe karamu gaku gatune na ka blue nĩgetha twambĩrĩrie laini ya mbere ya Ezekieli 10 verse 1. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi. Rĩu gũkũ nĩkuo twathiĩ andũ. Ndĩrenda wone level ĩrĩa Ezekieli akinya, tondũ mũndũ wake ũrathiĩ ũthirĩte na ũrathiĩ ũthengete, na wone maũndũ marĩa kũguũrĩrio na maũndũ marĩa kwaria kuma haha
nĩ maũndũ maritũ mũno. Na nĩ maũndũ kũrigwo kĩahũthĩra kiugo gĩkĩ, no nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ta ũrĩa wonaga mũndũ akĩrigwo ũndũ ũcio woima nakũ. Na ũndũ ũcio wambĩrĩirie atĩa? Ũndũ ũcio ũkinyire atĩa? Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũyũ tũrambĩrĩria thĩinĩ wa Ezekiel chapter 10 verse 1. Hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria, ndakwĩrire gũthiĩ ũguo nginya 15, 16 nayo ĩcenjie. Hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi, mĩtwe ya akerubi, akerubi nĩa? Arona nginya igũrũ rĩa mũtwe wa akerubi. Hau niho ndĩrenda wambe ũnyite mũno na ũrie ũũ nĩ atĩa. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho. Naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene mũtwe-inĩ, mĩtwe ya akerubi. Haleluya. Ndĩrenda ũnjĩre ĩyo nĩ rebu ĩrĩkũ mũrũ wa mũndũ akinya. Na nĩgetha akinyĩrwo nĩ gwĩtwo mũrũ wa mũndũ rĩ, koreciria rĩtwa rĩrĩ nĩ ihũthũ, koreciria rĩtwa rĩrĩ nĩ inyinyi. Mĩtwe igũrũ ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho. Kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho. Naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Mũhianĩre wa ihiga rĩrĩ rĩigĩtwo rĩa yakuti, mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ, mũhianĩre warĩo, ũnyite mũno, watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Na nĩ mũndũ wacũthĩrĩria ũguo rĩ, haha twarie ta andũ rĩ, gũcũthĩrĩria nĩkĩ? Nĩ kaũndũ arũthĩrĩria ũguo, ngwenda ũnyone wega. Ũguo gũcũthĩrĩria na ndũrona wega, tondũ ti ta kũrora ũguo, ti ta ũrĩa onire thĩinĩ wa Ezekieli 1 atĩ narĩo igũrũ rĩgĩkĩemũka, akĩona kĩoneki kĩa Ngai. Rebu ĩno rĩ, rĩu nĩ gũcũthĩrĩria aracũthĩrĩria, no maũndũ marĩa arona rĩ, nĩ maũndũ mariĩ na maũndũ manene. Ariũ na arĩ ithe witũ, semeni amen. Bwana asifiwe sana. Gũcũthĩrĩria na kaingĩ na kaingĩ maũndũ makona atumia na ihĩĩ nyinyi nĩ mendete gũcũthĩrĩrio na ngĩti ciene. Ona nĩ ũkoraga ngari iria ciĩkĩragwo tint, nĩ ũkoraga he mũndũ ũrathũthĩrĩrio ũguo, kana ũgakora ũngĩ arakinyĩra magego ngari-inĩ yene. Bwana asifiwe sana. No ũngĩ aracũthĩrĩrio ũguo ona nĩkĩ gĩ thĩinĩ ta mũici. Ongorwo nĩ ngĩti-inĩ ũgakora mũtumia ũcio athinamĩrĩirie acũthĩrĩire, ndiũ nĩkĩ arenda kuona thĩinĩ. Atumia nĩ marĩ mĩtugo ĩyo aingĩ, no ti Theophilus. Theophilus maticũthagĩria ngĩti ciene tondũ na kwao no kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda understand. Akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho, naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Agĩcũthĩrĩria rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi, akĩona kĩndũ kĩigĩtwo ho. Ndiũĩ kana nĩ ũra understand level ĩrĩa twaingĩrio nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona ũndũ wĩ thĩinĩ mũno,
kana ũndũ mũnene kana ũndũ mũritũ, tondũ tũhũthagia maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcũthĩrĩria nĩ tuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũrĩa Korinelio acũthĩrĩirie makĩte etwo. Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte akĩũria, nĩ atĩa mwathi wakwa? Nĩ atĩa mwathi wakwa? Na acũthĩrĩria makĩte noria nĩ atĩa mwathi wakwa, mũgambo ũgĩũka ũkĩmwĩra Korinelio, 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 ũheani waku, kũhoya gwaku, mathaithana maku nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na he rwĩmbo tũinagwo ũguo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho. Itũũra-inĩ kũu Kaisaria kwarĩ na mũndũ wetagwo Korinelio, we amũrĩire Ngai na indo ciake ciothe, kũheana ningĩ gũtuga andũ. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyu igũrũ kũrĩ Ngai. Tũma andũ Jopa makagĩre Simeoni, ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ Peturu, nĩ mũtanduki ikaraga hau ndikae kũhutia andũ a Ngai. Ndakĩgũra igũrũ rwĩmbo haha nĩ Benedict, Ngai akũrathime. Namba cigana rĩu ngũririkana mwathani wa Isiraeli. Tũrenda kwaria ũhoro wa gũcũthĩrĩria, na rebu ya gũcũthĩrĩria ũmenye nĩ rebu ĩngĩ ĩrwambagĩrĩria atĩ itũũra-inĩ kũu Kaisaria. Ũmũthĩ nĩ tũkũgoca, ndũĩ ũmũthĩ nĩ kĩgoco Friday kũndũ kũingĩ. Ũguo na gũkũ gwa Theophilus na mũrata wa Ngai no nginya tũkĩgoce tondũ nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ nĩ ihinda tũhetwo inyinyi mũno. Nĩ 448 nĩguo natarĩguo no ndigũkĩendaga gũkĩtuga mũno nĩ njũĩ. 448 nyĩmbo cia kĩroho 448 tũgũthiĩ o kahora. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũcũthĩrĩria nĩgetha tũnyite. Itũũra-inĩ kũu Kaisaria kwarĩ na mũndũ wetagwo Korinelio, we amũrĩire Ngai na andũ ake othe, kũheana na ningĩ gũtuga andũ, nĩahoyaga Ngai hingo ciothe. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ thaa kenda akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmwĩra Korinelio. Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte akĩmũria, nĩ atĩa mwathi wakwa? Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Tũma andũ Jopa makagĩre Simeoni, ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ Peturu, nĩ mũgeni ũikaraga gwa Simeoni, nĩ mũtanduki wa njũa kũu Jopa. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Handĩra tũkona ũhoro wa gũcũthĩrĩria.
na horo wa mahoya maitu. Bwana asifiwe sana. Kifungo gĩa kana gĩkoiga atĩrĩrĩ, Petũrũ akorwo nyũmba igũrũ akĩhoya, akĩigua hũti agĩkorwo aringĩtwo iringi, akĩona igũrũ narĩo rĩhingũkĩte, na kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe. Korinelio, Korinelio, uheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Petũrũ akĩrwo ũkĩra ũthĩnje na ũrĩe, nake akĩmwĩra aca ti ũguo Mwathi, nĩ gũkorwo ndirenda rĩa kĩndũ kĩmũgiro kana kĩndũ gĩthahu. Korinelio, Korinelio, uheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria nĩ kũrĩ mũgambo ũiguaga na nĩ kũrĩ na ũndũ wonaga ũgacũthĩrĩria, ũgakira ũgacũthĩrĩria. Ona kana nĩ karima-inĩ nĩ kũrĩ na gũcũthĩrĩria kwĩho kũroneka, ũkamba kũrũthĩrĩria ũndũ ũcio tondũ wona kĩoneki gĩtarĩ gĩa kawaida, tondũ waigua mũgambo ũtarĩ wa kawaida. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ-inĩ ma Korinelio akĩigua mũgambo ũkĩmwĩta, na haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Korinelio, Korinelio, agĩcũthĩrĩria, ti kũinamĩrĩra inamĩrĩire. Gũcũthĩrĩria rĩ, ti kuga atĩ no gũcũthĩrĩria gĩti-inĩ kana karima-inĩ. Gũcũthĩrĩria ona ũikarĩte ũguo, no ũikare ũguo ariũ na ithe witũ ũcũthĩrĩrie maũndũ wone ũrĩa mahana. Agĩcũthĩrĩria makĩte, akĩrwo ũheani ũrĩa ũheanĩte na ũtungata ũrĩa ũtungatĩte na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo nayo ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩcũthĩrĩria, hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ, acũthĩrĩria ahurũkĩte ũguo to ti gũkoma akomete rĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi nĩona ũndũ rĩera-inĩ igũrũ mĩtwe-inĩ ya akerubi, ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ũguo agĩcũthĩrĩria, he mũtungatĩri ũmwe wagirwo nĩ mũtumia wake mũno, agĩũka njatha-inĩ akĩnjĩra nĩ ngwenda ũhoere tondũ nĩ ngwamba kuma bũrũri wa Kenya. Ciugo iria ahũthĩrire, nyambe thiĩ bũrũri wa nanja, na akĩnjĩra gũthiĩ bũrũri wa Namibia, ambe acũthĩrĩrie mũciĩ wake. Awonere haraihu amenye ũrĩa Ngai egwĩka nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũcũthĩrĩria no woneke to hanaine no ũhoro wa kũrora na kuona. No gũcũthĩrĩria nĩ ũndũ ũrona ũkona ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida. Na mũndũ ũrikagĩra kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrikagĩra ũhoro-inĩ wa Ngai, nĩ ambaga gũkira ũguo agacũthĩrĩria maũndũ.
ukareka andu megangare, ukareka andu mebaruri bananja megangare, ukamba gucuthiriria ukirite. Na wacuthiriria wonaga ki? Wacuthiriria uiguaga mugambo utari wa kawaida, no gakorwo ni wona maundu matari ma kawaida. Ariu na ari a ithe witũ, ona no uikare thi uguo ucuthiririe maundu maku, ukire ucuthiririe. Gucuthiriria urikirite wi thiini wa Roho Mutheru wa Ngai ni umaga na anja. Tikane twanyitanira, ni wonaga anja. No ngega kuona anja ni uiguaga mugambo. No ngega kuigua mugambo ni wonaga kioneki kana ugakirota kiroto. No kagia na ugi no tauku no menyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ũkiraga ũguo gacuthĩrĩria maũndũ ũkonekanaga ta wĩ mũkĩu na kana ta wĩ mũritu, na kana ũkonekana ta wĩna guoya wa maũndũ. Kwanja hau ha guoya no nyende ũkonye na ũribaribe. Ithuĩ tũtiĩtigagĩra imakie thia, tũtiĩtigagĩra scarecrow iria gambagio nĩ rũhuho ũguo thie kona tarĩ mũndũ ũrarangĩra mboco. Taikara thĩ ũguo wĩ wiki ucuthĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega, ucuthĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũyũ witũ, no ucuthĩrĩrie mũtungatĩre ũrĩa Ngai arenda tũtungate, no ucuthĩrĩrie mũikarĩre waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩkora wĩ rebo-inĩ ya kuona maũndũ ma ũgĩ mũno, momenyo mũno, no hĩtũke kĩgeranio kũndũ kũingĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Njika nĩ twanyita ũhoro wa gũcuthĩrĩria. Rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti, kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai akoiga atĩrĩrĩ, itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno, mathimithio mathumetwo na wakiki na ngoikoni. Ũraihu wa itũũra rĩu na warie no ciganaine, ona kũraiha na igũrũ ona kuo no ciganaine. He rwĩmbo rwathiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho, naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ngai ũyũ arotũririkana. Nĩ ngũthoma laini ya kerĩ nĩgetha ũigue. Nake akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtonye gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka o hau rungu rwa harĩa akerubi marĩ. Haha nĩ haritũ. Ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ makara ma mwaki ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi, ũcoke ũmahurunje kũu itũũra-inĩ. Nake agĩthiĩ agĩtonya kuo, ngĩyonagĩra na maitho makwa. Haha ta thikĩrĩria ũigue. Atĩ nake akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, akĩmwĩra atĩrĩ, ta thiĩ ũtonye gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro nĩ wacenjia. Magũrũ macio marathiũrũrũka o hau rungu rwa harĩa
akerubi marĩ ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ makara ma mwaki ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi ũcoke woe makara macio ũmahurunje kũu itũũra-inĩ nake agĩthiĩ agĩtonya kuo ngĩyonagĩra na maitho makwa makara maya matireywo moyo na gacakũri Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha marerwo maihũrio hĩ makara me mwaki ũmoyo maigĩrĩre rũhĩ-inĩ haleluya na harĩa ũramagĩra nĩ harĩa akerubi marĩ rungu rwa magũrũ mao macio marathiũrũrũka nĩ rungu rwa harĩa akerubi marĩ ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ rũhĩ ũihũrie makara hĩ ciaku cierĩ Bwana asifiwe sana ma mwaki na nĩ ũrathwo na ũkerwo harĩa marutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi nũgacoka ũkaheo wĩra ũngĩ ũkerwo ũmahurunje kũu itũũra-inĩ nake agĩthiĩ agĩtonya kuo ngĩyonagĩra na maitho makwa tareke ngũthomere laini ya gatatũ na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio atonyire thĩinĩ rĩ akerubi acio magĩkorwo marũgamĩte mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ atĩ narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 3 atĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio atonyire thĩinĩ rĩ akerubi acio magĩkorwo marũgamĩte mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo ũguo marũgamĩte mwena wa ũrĩo ndakwĩrire nĩ kuga mwena wa ũhotani mwena wa mathaithana tondũ Jesũ Kristo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh atũrĩa tũthaithanagĩrĩra na atũiria tũthaithanagĩrĩra narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũhonokia mũndũ nĩ gũcũthĩrĩria na rĩera-inĩ ona maũndũ matarĩ ma kawaida Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 kũguũrĩrio 4 kwambĩrĩria 1 nginya kamũra-inĩ ga 2 na ga 3 tathikĩrĩria ũigue thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora na atĩrĩ igũrũ kwĩ mũrango ũhingũkĩte naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro mwene ũkiuga atĩrĩ ambata gũkũ igũrũ na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha ndiũĩ kana nĩ wanyita ũndũ to tũrathoma kũguũrĩrio 4 rĩ ndathoma kamũra-inĩ ka mbere nĩ ngũgũthomera ga 2 na ga 3 na gĩa mũgendi wa 4 nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka haya thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora na atĩrĩ
iguru kwi murango uhingukite naguo mugambo uria ndambire kuigua ukinjariria ta wa coro mwene akiuga atiri ambata guku iguru na ningukuonia maundu maria matari hindi matagakinya thutha. Semeni amen. Laini ya keri oro kahinda o kau ngikorwo ndi thiini wa roho ugai amen. Na ni atiri kuu iguru kwari giti kiigitwo gia uthamaki na hari uria uikarire giti kiu. Soka na haha hanini mwana mwaro ithe witu. Bwana asifiwe sana. Laini ya mbere iratwira atiriri B niguo muhianire wario watarie ta wa giti kia unene. Kaingira thiini wa laini ya riri ya gatatu thiini wa kuguririo inya. Tathikiriria uigue nake ucio waikarire ho akirorwo nota ihiga ria Jafithi, nota ihiga ria muthemba wa Jafithi na wa wakiki. Na kio giti kiu gia uthamaki ni gia thiururukiirio ni mukunga mbura uhuana ta kahiga karia getagwo thumarati ukionwo. Ugai ameni. Ketuthome mugendi wa kana. Mugendi wa kana roiga atiriri ningi guthiururuka giti kiu gia uthamaki kwari ite ingi. Ningi guthiururuka giti kiu gia uthamaki kwari ite cia unene 24 na ngiona ite icio cikarirwo ni athuri 24 mehumbite nguo njeru na mena thumbi cia thahabu mitwe yao. Ngai witu arotuiguirira tha. We no uhote kumiriria kuoya mwaki na ruhi rwaku. No uhote kuhuruja mwaki uyu kuri uratho. Uthamaki wa Ngai utari atia. Uthamaki wa Ngai ndutari toria twiciragia ariu na arithe witu. Uhoro wa kwirwo utonye gatagati-ini ka maguru macio marathiururuka. Gutonya gatagati-ini ka maguru macio marathiururuka. Taririkana kuri hindi na ni ugwitikania nanie tondu ithuothe hau noho tukigerete nginya na mamu wanyu no agerete hau, baba wanyu no agerete hau. Kwindi twahiuranagiria mukoguo. Nona tukahiuraniria mukoguo ukaiyira ugakiambiria gukiruga. Thiku ici ni atumia mburi makoragwo na mikanda iyo niguo ndironire kwandikitwo. Ugakiambiria gukiruga. Kwi hindi tweranaga mukanda ucio tengatengerio. Watengatengerio riu ugakigeria kuiyira. Maguru ma niguo marathiururuka na ihenya. No ni urendwo uingire gatagati-ini ka maguru maya nigetha woe mwaki na ruhi rwaku. Bwana asifiwe sana. Mukanda uyu wahiuragio na ni wahotaga kuma o ukihiuragio, ni wahotaga kurugamia o ukihiuragio, na ni wahotaga kuiyira ukaingira. Mukanda ucio thiururukite muno. Na thutha mukanda ucio guthiuruka no ukaiyira ugathii na mbere na ithako riaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni twanekora hau. Riu nake uyu muri wa mundu araria
uhoro wa muthiuruko wa maguru ma akerubi no kerwo gerera maguru-ini macio utahie mwaki uria kuona ho na moko maku na heci yaku ugai amen. Nikurabatarania roho wa ugi ariu na reithe witu no menyo no tauku no horo uria wa ma nigetha tumenye uria tukuiyira tumenye uria tukuingira uthamaki-ini uyu na tuthie na mbere naguo no gatagati-ini ka muhiuririe wa muhindo gatagati-ini ka muhiuririe wa mukwa nikurabatarania uiyire na uiye mwaki no tahie mwaki ti uiye. Bwana asifiwe sana. Utahie mwaki na mwaki udurathwo wethe gacakuri ta gaka tutuya kana gacakuri uthio utahie mwaki naguo urerwo utahie na hisi yaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tareke guthomere laini ya kanai no nitugucoka na thutha hanini oria turamba ku highlight nigetha ukirie meciria ati naguo riri wa Jehova ukiambata na iguru umite hari akerubi. Riri wa Jehova ukiambata iguru umite hari akerubi. Hari akerubi aya ari riri wa Jehova ukionekana no menya ha mandiko maroiga atiriri ati muhianiro wa maundu macio muro mundu onire watarie ta wa gite kia unene gutiri ndikire kia gariri gite gio thamaki kia Ngai witu gutiri hindi kiaga uhotani gutiri hindi kire kiaga mwathani Ngai witu arotuteithia muno. Riri wa Jehova ni uguka maitho-ini maku tondu ni ukuona akerubi na ni ukuona iguru ria kiria ki mutwe ya akerubi. Riri wa Jehova ni uguka iguru riaku otoguo wokire iguru ria akerubi. Bwana asifiwe sana. Ukirugama iguru ria hingiro-ini ya nyumba iyo nayo nyumba iyo ikiyurwo ni itu riu nayo nja ikiyurwo ni ukengi na riri wa Jehova. Ugai amen. Ati ni ukengi na riri wa Jehova. Ningwenda kuhutia uhoro wa riri hanini tukirikiriria uhoro uyu wa ibuku ria Ezekieli. Ni kuri megukorwo mamukirite riri mweru wa Ngai, ni kuri megukorwo mahumbitwo riri ni Jehova, ni kuri megukorwo mekiritwo hinya wa iguru muno tondu worutanire tukuruta na tutiambiriirie inyu ya mutiko igete riu ni guthii turathi ni muyo niguo twikaga ukamba ku highlight nigetha uhote kumenya ni ati akurathi na mbere nawe ugeka research yaku ya meciria. Riri wa Ngai ariu na reithe witu ni ukuonekana iguru riakwa na riri wa Ngai nduohekaga. Riri wa Ngai ndunginyitika migwate wona woka iguru riaku riri wa Ngai ona maundu maria maku mothe manyititwo ni kurekio mekurekio. Bwana asifiwe sana. Cioho iria ikuohete riri wa Ngai wonekana ni ukuohoka. Riri wa Ngai ariu na reithe witu ni ukuonekana wona wetikira guthambia nyumba yaku na ni ukugitirwo ni hinya uyu no gitirwo ni riri wa Ngai na we ikari acuthiriirie uguo muru wa itho itu ikari acuthiriirie no guo Kornelio acuthiriirie tiga Kornelio handikitwo ni kumakamakire. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu maingi muno Ngai egugwikira. Riri wake leke ukorwo ri iguru riaku. Riri wa Jehova Ngai
Leki okorwo uri iguru riaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Riri wa Jehova. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe riri-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, na nĩ hĩndĩ tũkũmathoma na tũmamenye. Ona ha 10 nĩ njũĩ andũ aingĩ matirĩ mathoma, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Na wona twathoma nĩ tũkũnyitana, nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũmenya maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũiyũria rũhĩ rwaku makara, ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ka akerubi, ũcoke ũmahurunjie na kũu itũũra-inĩ. Kũhurunja, ũhurunjaga na kũrĩa ũtarona, ũhurunjaga na kũrĩa ũtarona, no nĩ kũhĩtũka ũhĩtũkaga kũrĩa ũhurunjĩte, gũgatuĩka nĩ kuona thutha. Tũingĩambĩrĩria kũhurunja hagĩthiaga na mbere, mbegũ ici ndaitaha igũcoka na thutha wakwa, igũcoka na thutha wakwa, igũcoka na thutha wakwa. Ũguo kũhurunja makara maya, ndũkwenda kũmenya kũrĩa mekũgwatia. Kũhurunja kũrĩa tũrahurunja kiugo gĩkĩ na mbeca citũ nyingĩ, tondũ nĩ tũhurunjĩte mbeca nyingĩ mũno na njĩra ya intaneti, no na tũkĩhũthĩra o tũhurunje tu makara, tũhurunje tu kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na ihĩrĩhi, nĩ kũrĩ na mũcara. Naguo mũcara ũyũ nĩ mũcara ũrĩa ũigua mũndũ akĩũrĩa nĩ aũrutĩire wĩra na nĩ athiginĩte. Haya, taingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8:5. Ingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 3. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka 7. Thutha ũcio arĩa 7 arĩa marũgamĩte mbere ya Ngai makĩnengerwo macoro 7. Laini ya 3. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri na thahabu ya gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩtũmagĩrwo hinya nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Take ngũthomere laini ya 4. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambata mbere ya Ngai, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. No ririkane hena rũhĩ rwĩna makara ma mwaki. Take ngũcokerere B, 3B, ke ngũcokerere 3 yothe. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tathikĩrĩria ũigwe laini ya 4. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio
hamwe na mahoya ma aria amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio. Bwana asifiwe sana. Ati nayo ndogo ya ufumbo ucio hamwe na mahoya ma aria amure ikiambatira mbere ya Ngai. Ndogo ino mwaki uyu wari guoko-ini kwa muraika wa Ngai. Maundu maya Ezekiel aronio maya maroneka ta mena hinya ari na rithe witu maihurite heini iria Ngai amurite, maihurite moko-ini maria Ngai amurite. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni aritha. Uguo ti hindi mwaki wambiriria gukorwo wi moko-ini maitu, kana wi moko-ini ma andu aturathoma uhoro wao, kana wi moko-ini ma ibuku-ini ria Ezekiel, kana kuguririo. Ti hindi moko maitu maga mwaki ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Gatagati-ini ka moko maria mari na mwaki, gatagati-ini ka muraika uria wina gacuri karia gakuite mathaithana mandu aria amure, gatagati-ini ka moko maya ni kuri no ria Ngai arenda guturuta, na ni kuri moko ona thiini waku either niwe kana nenie turi thiini wa urutani uyu. Ni kuri moko megwathiririo kuhakura mwaki ucio na moko mao na matihie, na meruthi muhuruje mwaki uyu wa kiroho. Thi muhuruje mwaki uyu ukinyirire andu, thi muhuruje na thutha wanyu na mbere yanyu na mwena wanyu wa left na mwena wa right. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Tathikiriria igwe laini ya 5. Ati naguo mururumo wa mathagu ma akerubi ukiiguo na kuunja iria yanyumirira njaguko ciari nyingi, o ta uria mugambo wa Mulungu mwene hinya wothe riria ekwaria. Bwana asifiwe sana. Uguo riu riria Ngai araria ri, Ngai mwene hinya wothe ri, ni hari mugambo uria Ngai ahuthagira, ni hari mwari uria Ngai ahuthagira, ni hari hinya wonekanaga mwaririe-ini wa Ngai. Na hani ngwendaga kurio kiuria, na kiuria kiria ngwendaga kurio ri, na kana ni ngiurie ri, nyiigana mataukagwo ni mwaririe wa Ngai. Githĩ ti hĩndĩ mũratigire gwĩta nĩ kũreherwo Sara nĩ kũreheraga gakirathi hau nĩ ũtũmaĩ. Githĩ ti hĩndĩ mũratigire gwĩta araika Ngai cindwe? Nĩ hĩndĩ mũratigire gwĩta araika Ngai cindwe? Woimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai ũkora nathi ũkiuga cindwe, kwĩna maroho nĩ gũkũ ndĩrakomborire nyũmba ĩno ĩna maroho moru, kwanja thire kwĩigĩrĩra ũguo ndaigua ngĩthũathũo makinya ndamenya nĩ kweha. Thire gũkoma ũguo ndagĩka 2 hoka mũndũ na thekia, niĩ ndĩmũtiganĩrie hau agĩthekia. Nĩ iroto. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo Ngai waku akĩaria, ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai.
kuona, kuigua na atia ũngĩ. Na atia ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũkwaria ũhoro wa akerubi. Nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya maigĩrĩrwo mũtwe rĩera-inĩ rĩa akerubi? Tondũ ihinda rĩrĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Haha Jesũ ndaciarĩtwo na nderĩte atũmwo iyũkiai Roho Mũtheru. Ũguo kwĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩgwakĩka through the Holy Spirit of God. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekũhotekeka rĩrĩa tũkuona mwako wakĩtwo igũrũ ritũ wa kĩroho. Ngai nĩ atũteithie mũno. Tareke tũheo rwĩmbo nĩ Sara. Ndatũraga thĩ ĩno, ũthikĩrĩrie. Ũhoro ũcio na nĩ ũhoro gũka wega mũno. Na nĩ ũhoro gũkũĩ wa magegania mũno. No nĩ akĩamba gũkĩrehera kĩrathi. Anga wĩra ũmũthĩ nĩ wĩingĩhire. Rwĩmbo ũtwĩkĩra ndatũraga thĩ ĩno, ndĩrĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra. Bwana asifiwe sana. Tuhitagie njĩra nĩkĩ? Ya kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ndĩrenda kwarĩria makinya maku, moko maku, na hau ikarĩte thĩ, na harĩa ũkomaga. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthahĩtie. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthahĩtie. Ndona nĩ mũiga gũtwarana. Ndĩrenda nyambe highlight ũguo ĩ. We, tũtithomete. Nĩ kũ highlight ndĩra highlight. Nĩgetha mbio hingũke meciria. Ũhoro wĩ njĩra. Ũhoro wĩ njĩra. Twambe tũigue ũhoro haha na tũingĩre ũhoro-inĩ wa reference ciothe iria ndĩrenda na iria ngũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ndĩrenda rĩrĩ, moko maku magĩe na hinya. Tikano mahote na momĩrĩrie mahana ta mekĩrĩtwo kĩbati haha. Ũndũ ũngĩhota gũkua mwaki. Ai. Rĩu na mũmenye ũhoro nĩ ndĩũhũthĩtie. Na nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũhũthĩria kamũira tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maku na mũrĩ nĩ ngwenda momĩrĩrie. Nĩgetha namo mehokerwo. Mehokerwo. Kũrĩa mariumagaraga na kũrĩa marĩthiaga na kũrĩa marĩtwaraga ndũmĩrĩri. Amen. Ũguo nĩ ndĩrenda na magũrũ maku ũmehokere wĩra wa Ngai. Matũ maku ũmanyitĩte ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũkwendwo makanie kũiguaga matũhũhũ. Nĩgetha ũiguage maũndũ ta marĩa maiguirwo nĩ Ezekieli. Maitho maku nĩ ngwenda makanie kuona maũndũ marĩa matarĩ kĩguni na maũndũ ma gũthira. Wahingũria ũguo maitho maku ũkona maũndũ mega. No kono ũthii wa na mbere wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha namo magũrũ maya maku metĩkĩre
gutwarana na Ngai. Ndona metikira gutwarana na Ngai uri uhoti. Hatiri nganja hinya wa Ngai witu no ukwendekana. Teke tuhe rwimbo rũu ndatũraga thĩ ĩno. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩka mũgendi wĩtĩkie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maingata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũũri wakwa nyita watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no guoka nginya igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩnja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, rĩu ciohoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, rĩu ciohoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, atĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa gũtuonereria njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Magũrũ maku nĩ makualifaĩte kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Maitho maku nĩ makualifaĩte kuona ũnene wa Ngai witũ. Ni wajibu wako Hallelujah. Mwili wakwa ni ukurifaite
gũgatũrania na Jesu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ gũtiarĩ na wa gũtuonereria rĩ. Mũtikĩreke tũthome hamwe kiugo gĩkĩ nĩgetha wone mũndũ waku ũrĩa ũbataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. We nĩ ũbataranĩtie wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mabataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũnyarara, tiga kũira. Nĩ ũbataranĩtie mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũbataranĩtie mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ithuĩ nĩ hakĩgie mũndũ ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai atuonererie njĩra. Bwana asifiwe sana. Atuonererie njĩra, na njĩra ĩrĩa gũtuonereria nĩ njĩra ya ũtheri, ĩgũtumĩrĩrio ũtheri-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo rekei twĩharĩrie, rekei twĩthagathage ariũ na ithe witũ, twĩmenye na twĩtaũkwo, na tũmenye hĩ citũ kana no ihote gũkua mwaki. Hallelujah. Kana tũkuga nĩ mũhiũ mũno, hĩ mwaki ũcio hiũhĩte, no menya nĩ mamũkara wa mũkindũri, no menya nĩ mamũkara wa mũthandũkũ, no menya nĩ wa makara ma kĩrĩa hadi mũndĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai aromũrathima. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, no ĩtĩkĩrai tũmathiĩ ũthamaki ũyũ tondũ wa Ngai witũ. Nĩ ũkũigua maũndũ marĩa Ngai acirĩire ũigue, na nĩ mekũmũteithia. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you, thank you. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ wega Ngai, moko maitũ nĩ mekũmĩrĩria mwaki mũhiũ. Githĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya tũtiona mũraika agwete mwaki na guoko gwake? Ngai tũhotithie kũmĩrĩria maũndũ mothe mangĩkorwo matariĩ ta mwaki, nĩgetha tũikaranie nawe na tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Mũgĩe na mahinda mega ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩrĩa mũngĩruta, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũngĩhokerwo nĩ Ngai ũrute. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Nĩ thengio Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ tũhotanĩire wiki ĩno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, tũkĩririkanaga ũhoro wa Monday prayers, tũgerie kũhunjanĩria mũno, na tũkĩririkanaga ũhoro wa microphone ĩno, lapero ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Theophilus